DG wa kaunti ino ya Kiambu tuturite na inywe guku nya hindi ria twakirirwo tuthie tukiumaga na gwenda kuga ni ndakena muno muthenya uyu wa umuthi Bishop Gakuyo ni watukenia muno ni undu wa mifango yaku na gutuma tucemanie haha na tuona utongoria waku ona korogwo ni watebebete ukenda guthie na kuria Ngai ndangiretikerire tondu imbeũ yake no nginya gucokie kuri andu na ni tuona uri urimeire itura riri na rigakorwo rirugamite na musimamo uria Mwanjikũ arenda ithaa riri. Congratulations, ni wira mwega na ni wakiigua giti gia Thika ona tutiratinda tukiaria maingi ambia gutongoria andu aku. Mutungatiri wa kuria Kibishoi, asante sana, watuhe kiugo tukuigua haria tukwiranaga ni uria Ngai aragiria andu ake riu ni aririe through we atwira kiu kirahia thiini witu tutie kuigua guoya tukirute riu gwiraga SG riu kaguoya kaurari nako dutigena ni wari irio na ni werwo Ngai akiaririe na twakonkrudirwo ni mukurino ti ihinda ni riroka maria maturiria ni meguthira githi muthiakenio ni kau ni kega ni gwenda kuga tondu ni mwaririo maundu maingi na ni twaigua mega nginya aria marugamaga guku na atongoria yaitu na mwanake wi haria witu my brother kama wa migue maigua ndarametigira aramera uria kuri ithi tutiigua horo mwega fiu riu ni tuokirite na tugakionera ati kuu twathire uria kuheire na uria gwakanire na gwakana ni mambitie gutucokerera magoka magiturehagira makioyaga maundu na andu aria maria haha mahe SG witu gitio ni magenia ni bakwina bata SG gitio na atongoria aria angi marugamire ni tondu hindi ria thirikari kuma twambia nginya na Gakuyo ithuĩ tũgĩambia kũ-post twathire o kũ-post tũtongoretio nĩ SG andũ aingĩ matawanyire ũguo magĩthiĩ kũrĩa na kũrĩa no kĩo ni ndatebebire nĩ atebebire athiaga nginya agekĩraga thaburia mũtwe ona andũ angĩ meciragia hihi nĩ arwarire no Mwanjikũ arũagĩrĩra nĩguo kana tiguo ona gwathi atia no ararugamire ona riu tamurorei no arugamite na ithuĩ riu aria angĩ ona magiuka muririkanage kuri uria waikarire na Wanjikũ kuri uria wathire kuria gwatoga arambia gwika athea ithi to nginya tugie na tofauti tumenye kiongozi witu no na kama uni atwira haha ona mundu uria wagereire gukaheo muthigi tini ndirakiuga no kugweta ni uria warugamire na ithuĩ kana tiguo ndagithii na Wanjikũ akioposi agikara opposing agutura opposing na ndari aheneka agithii na kuria ni wega tukinyire hau na tuthie na mutaratara ucio kuringa turerwo twirwo tutige guoya riu wona twirwo tumire twirwo riu tuthie na mbere riu turetirwo villager na nie ndi umwe ndi wa gicagi kanyu mutiria gicagi riu ya villagers tuguthie tukiugaga one man one vote one shilling. I am a villager asking for my one vote one man one vote one shilling. Ya bereirio ni kioni aya ngini guka maroka thu arugamite nayo wakiragwo ndari na mutwe mwega na niyo tukurugama nayo ni ngurikia kumwira andu aitu ta muciari nyumba ni kunyitana nyitanaga na itari tare ndudu rihoragwo na njugume emwe ni muona uria tuhuritwo mauti Kenya ni tuhuritwo na turahurithanio kwa wenye ndimwega scenario ira turari mathiko ma mwanake uria turathikire wa Kameni ward witagwo Duati ni wa mauti Kenya no wa mauti Kenya oragirwo ni MP wa mauti Kenya MP umagarĩtio nĩ MP angĩ a Mount Kenya
mokaga kuhura gavana wa Mount Kenya, mendaga kuratha MCA wa Mount Kenya, na twathie mathiko nie ndironire andu a Mount Kenya. Nimuona bisheo sisi kwa wenye tunina na ithuĩ kĩ, rekei tũhingũke maitho na tuge tũtikwenda ũrimũ rĩngĩ. Rĩu tũhingũke kĩ? Tũhingũke maitho, andũ aitũ tũcokanĩrĩre, andũ aitũ tũthiĩ rũgendo rũmwe, twĩyethe nĩgetha tũgacokia rũĩ mũkaro. Na niĩ ndauma haha kanitha ĩno Bishop Gakĩo ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro, mũkorirwo akĩaria na nĩaririe ũhoro wa Kiambu, na niĩ ndetĩkia ũguo aria nĩguo. Hena ũtheri ũroka. Ngai amwĩke wega na amũrathime. Ngwenda gũkinyia hau na gĩtĩo kĩnene njĩte njamba itũ SG Kioni, ngĩmũgathagĩrĩria nĩ gũkorwo arũgamĩte na ithuĩ ũkorwo twarĩrie. Mũrĩega mwathani akumio to nĩ mwarũgama he rwĩmbo nyendete kũina ndiĩka nĩ ngũririkana rũinagwo nĩ ũinaga rwĩmbo ũka ndora wĩka atĩ mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana kũrĩa thũ ciakwa injetereire nĩndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ ciao njage ihoru ndokire gwaku kĩnyonia mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũũru gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambĩrĩ ũrũme ona makĩũka mega kana moru nganyita mega nganyoria maũru ngamage mbaru ngaiga nĩ wega. Thank you. Karaithe, nashukuru sana. Nĩnjũĩ nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na nĩ marĩtio maũndũ maingĩ na niĩ nĩngũgeria kũhiũhio hanini. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo twĩtĩtwo gĩikaro gĩkĩ nĩ Bishop witũ Gakuyo. Thank you so much. Na natambua viongozi wote wa kanisa ambao wako mbele yetu, hata wale ambao pengine huenda akawa hawajaenda pale mbele, na watambua wote viongozi ambao tuko nao hapa, wale ambao wangetaka kuwa viongozi, wale ambao wamekuwako kama ule mheshimiwa Judy Jomo, naona Waiganjo hapa, tuko na Joyce, hao ni wale ambao wamekuwako. Kuna wale pia wako na ombi ya kuingia katika uchaguzi. Wote hata viongozi wa vyama kama vile Dick Kamau wako hapa, na nyinyi wote na watabua, na ninasema ya kwamba Mungu ni mwema na kila wakati twahujirio na nitwaheo horo. Muthenya wa ira ama jana, nitachanganya zote kwa sababu ya Paul, Henry na Daniel, tulikuwa kule pande ya Kahuho na tulikuwa kwa masishi ya kijana ambaye alipigwa risasi hapa Kiganjo, kijana ambaye anaitwa Duati. Na kama vile wenzangu wamesema ni kwamba Duati alipigwa risasi kwa sababu ya furugu kati ya viongozi ambao wako katika chama cha UDA. Tumeambiwa kuna ile kazi ilikuwa inafanywa pale, kuna mambo ya soko ambayo inatakana kujengwa kule Kiganjo. Na sisi wenyewe tunaelewa kwamba kama ni mambo ya soko,
Hayo ni mambo ya county government. Na wale ambao walikuja kutoka national government walikuja kuingilia kazi ya county government, na pale vurugu ikatokea, watu wakapigana risasi, kijana Duati akauawa na tukamsika jana. Kijana Kamau angali yako na risasi ndani ya mwili, na tutajaribu tuone vile itatolewa. Leo hii hata kule nimesikia Migu akisema ya kwamba Nakuru bado kuna vurugu kati ya mwenye alikalia kiti ya urais na mdogo wake. Sijaangalia mwenyewe wako, lakini mimi nilikuwa nimeona kidogo akifika, na tunaona tension na vita nyingi.